Good, thank you muno haria hothe uri mwiroreri witu aurege geitheka na karibu sana thiini wa tabarira Inoro rucini ni twakorwo twariki uhoro wa memerekia murihire Njoroge wa Githinji mena mundu gwitwo Munana ni matwenderia ng'undu na ni atigoiga ati ithaa riri tukorwo na Mheshimiwa wa Gichuki wa Mwangi Spika wa county ya Nyeri na mbunge hau kabere wa kuma itura ritagwo Tetu oro guku county ya Nyeri tukeria ndeto cia uteti na utongoria undu mwe na cia mbunge cia matũũra. Mheshimiwa Spika Gichuki wa Mwangi geitheka rucini, karibu sana Inoro TV. Ritwa ni Gichuki wa Mwangi. Ritwa macio kaingi ni mahitanaga niguo pole tondu former MP wa uthae etagwo Gichuki. Andu kaingi ni makamwita Gichuki ritwa magacenjeria oni makuhaniriirie Gichuki na Gichuki ni marakwenderia muno Gichuki wa Mwangi. Thengio ni kununga athengio muno ni tondu wa kuheo mweke uyu, karibu sana wa kuririria maundu muno makiritie ma bururi na Nyeri gwitu kuria ngiumite na assembly kuria ngorwo ndi speaker ngitongoria. Gwe thayo Nyeri gwe thayo Nyeri ni kuo gwe thayo uria muingi muno. Ona hindi ingi ngathiti iri gakwandika hari county assemblies iria citongoretie Kenya, Nyeri ni kuo twari namba imwe. Koguo ithuĩ tukorwo tuigite thayo, tugakorwo na ũgima muingi na tukoragwo tugiciria uhoro wa gutungatira muingi tondu ite ici tukorwo tuhetwo ti ite citu ni ite cia gutungatira muingi na koguo nikio turaga tuka maintain thayo tukatungatira Wanjiko nigetha Wanjiko nake akona value ya utongoria uria atuheire. Rimwe kundu kungihorera muno ri andu monaga ta atongoria magathiete handu magacira makahuna. Ona tamu iyo ingi thiini wa Nyeri county andu mauga maundu macio muno. No ngirora statistically thiini wa Kenya ng'ima ri hari 47 counties kundu kuria kuri MCAs macokire aingi ni Nyeri county tondu macokire MCAs 16 hari ward 30 na hari mari mbunge ya mbere mathurirwo, koguo in total makorwo mari MCA 17 aria macokire. Koguo ni kuonania kou ni kuri wira urutagwo na kindu kiria gikoragwo ti ati ni andu makorwo mahunite ni ukorwo makorwo maiguithanitie na gavana. Ona korwo wira witu tuhana ta assembly ni wa guthondeka mawatho na kurora kana gavana na executive maruta wira uria kwagiriire. Ithuĩ ni twendaga uhoro wa kuiguithaniria maundu. Tariu ndirona counties kana assemblies makoretwo makiarĩrĩria uhoro wa kindu gitagwo ward specific kana ward fund o ni equivalent ya CDF ikirwo thiini wa gatiba nigetha mahotage kuruta wira toria ambunge marutaga tondu assembly na national assembly muno tuhuthagirwo maundu mamwe. Thiini wa Nyeri county ithuĩ ni tukoragwo na kindu gitagwo ward specific o MCA kana o ward MCA hari gicunje kia mbeca kiria kikayagwo na mundu akauga projects iria ukwenda ciikwo thiini wa ward yaku na kuringana na budget iria ikiritwo. Koguo we niwe uriugaga wako ni barabara ukwenda, wako ni thitima ukwenda, priority yaku niyo wikagwo uria na koguo riu ni ati ungi urakienda agikorwo maundu macio na gavana ni iguithaneirie ona korwo watho ucio ndukirwo gatiba-ini ri witu tukorwo tuiguithaneirie koguo ukagia na thayo ukaga mbara. Na niĩ tondu Ngai ni akindeithitie ndakiri national assembly ndoka guku county assembly hana ta speaker tukahota ngamenya uria atongoria mendaga tukahota kurutithania wira tutari na mbara tukaiguithaniria nigetha tuhote guthie na mbere. Niguo thengio muno Mheshimiwa Spika Gichuki wa Mwangi kuma kuria county ya Nyeri. Ni turonire President William Ruto na Deputy President magicera matũũra-ini maitu ona Nyeri ni mokire mari Murang'a mari Kiambu ona Nyandarua ni mathiete na hindi no marokete icera riri ni turaigura kumwe kurari na kuganiriria na kungi ni kuigua atongoria magetia maendeleo na atongoria ari aingi ona ngathiti umuthi ni roiga
aria maretiria maendeleo hindi icera ria president marari ma MCAs ti abunge. MCAs nio mararugamaga moya microphone makahana mathina makwao na magetia maendeleo ta MCA kori ararinde macokeria ngatho moya microphone o matiageria njira ya njino na irumi mageria njira ya gwitia maendeleo. Icera riu urarionirie atia wita umwe wa atongoria aitu gitaru-ini giki gia gatagati Mheshimiwa wa Gichuki? Reke njuge hindi iria othe muthamaki acerete itura-ini handu ikoragwo ari uthii wa na mbere tondu hindi ciothe ari guka no nginya aritiga kindu. Ta riu hindi iria arokire gwitu thiini wa Nyeri County ni kuri na ta riu ni athire uthaya kwari na muradi wa mai na agirikia kuhingura agicoka kuma hau ni athire kundu gwitagwo Nyeri Town akiambiriria uhoro wa affordable housing na kuria kundu gwitagwo Blue Valley kwina nyumba cirakwo na ni ciambiriirie na arikia kuma hau ni athire kundu gwitagwo Mathira na kuo Mathira kwina project ya mai no ngiarorire ta issue no ya affordable housing thirikari ire ari ho mbere ya Uhuru wa Kenyatta kwari na the big four agenda mwari manufacturing, food security na affordable housing. Koguo affordable housing ni yari imwe iria newengi uhoro wa kiria mwiri ugima wa mwiri na koguo thirikari ya Uhuru kiria tekire matiahotire kurealize uhoro ucio implementation uhoro wa affordable housing. Riu thirikari ya Ruto irokire immediately na irambiriria muradi ucio. Reke ngwire uhoro wa affordable housing. Kaingi ni Kenyans aigana meriragĩria kũgĩa na mĩciĩ yao tondu ũndũ ũcio andũ nyonaga makĩũhũra gĩciaca na igana mangĩenda kũgĩa na mũndũ handũ arĩikaraga nĩ mamirioni ma andũ aingĩ mũno na rĩu angĩkorwo gũtirĩ mũndũ ũyũ gũikara wega na ũngĩona affordable housing mũno cira-target andũ aya low income earners arĩa matakona mbeca nyingĩ tondu umuthi ũyũ to gwitũ kũrĩa nyumĩte gwĩtagwo Nyeri mĩgũnda nĩ yagĩire goro mũno. Ukiuga nĩ ũgũre mũgũnda na wake nĩ mbeca nyingĩ mũno. No ici affordable housing ndwanindi kũgũra mũgũnda no nyũmba ũranindi kũgĩa ũrĩhage mbeca nini ũgĩe na mũciĩ waku wĩna milioni 4 rĩ no wagĩa na mũciĩ waku handũ ũrĩikaraga handũ ũtakaingatwo nĩ mũndũ handũ ũtagetio rent mũico wa mweri na koguo mũndũ akona nĩ akinya harĩa hagĩrĩire. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ni uhoro wa mawĩra. Angĩkorwo kurakwo nyũmba ta rĩu kũu Nyeri ũkore kurakwo nyũmba ta 1,000 nyũmba 1,000 ikwandĩka andũ aigana. Angĩkorwo kanyũmba kamwe ũraka gwaku mũciĩ nĩ ũrandĩka andũ 20 rĩ kwĩna mabundi a moko kũrĩ na andũ makũrehe thimiti kũrĩ na andũ akũnwagũra mũthanga no wagĩa na andũ a mahiga ukoragwo create employment nyingĩ mũno. Nyũmba ĩmwe ĩkuaga andũ aingĩ. Ĩkuĩte andũ aingĩ mũno. Koguo ngĩciria ũhoro wa nyũmba 1,000 rĩ cigũkorwo ikuĩte andũ aingĩ mũno. Na koguo nĩkĩo ũraigua nginya akiuga kwagĩa na nyũmba no kwagĩa nginya na wĩra. Koguo andũ mateithĩka na njĩra nyingĩ mũno. Koguo hĩndĩ ĩyo mũthamaki arokĩte Nyeri nĩ ndĩreciria nĩ tũrateithĩkire mũno. Na ũrĩa waria ũhoro wa kuganĩrĩria gwitũ tũtihandonire kuganĩrĩria na ndĩreciria kuganĩrĩria ti andũ maraugagĩrĩria atĩ mũtongoria nĩ andũ makorwo magĩkiugĩrĩria rĩngĩ atongoria arĩa angĩ mathurĩtwo na kaingĩ ciaca itiaga maũndũ macio. Andũ mambagia rĩngĩ ũteti mbere makariganwo rĩu nĩ hĩndĩ ya wĩra na mwana nĩ athiĩ akiuga atĩ rĩu campaign yathirire rĩu nĩ hĩndĩ ya kũrutĩra mũingĩ wĩra gwakinya 2027 mũndũ nĩ andũ magacoka ithandũkũ-inĩ nĩ ũkorio scorecard yaku nĩ ũkauga wĩkĩte atĩa wakorwo mũndũ arutĩte wĩra to kũinũka akĩinũka nĩguo no Nyeri kũrarĩ na thayũ mũingĩ mũno. Wathikĩrĩria ground tondũ Mheshimiwa wa Gichuki ũtindaga na atongoria arĩa mako ground mũno na by the way MCAs nĩ andũ a bata mũno na maheo gĩtĩo. Acio nĩo marokagĩrwo nĩ andũ na mathĩna. Marakwĩra atĩa ground ĩroiga atĩa ihana atĩa nĩ tũnyitanĩte wega twĩna ũrũmwe twĩna thayũ Gĩkũyũ? Reke njuge kwĩragwo mbogo ititwaranaga kana gũikara hamwe nĩ ũndũ wa kwendana no nĩ ũndũ wa kũgitanĩra. Na hĩndĩ ciothe mũngĩaga kũnyitana mũtingĩthiĩ na mbere. Ona kĩrĩkanĩro nĩ kiuga atĩ two people cannot work together unless they agree. Koguo no nginya mũkorwo mũrĩ kĩndũ kĩmwe.
through recently deputy president ni akoretwo akiaria muno na akiuga andu ni wega muno tukorwo tunyitanite tondu campaign ni yathite o handa haria hothe arathie arathie akiugaga andu manyitane marute wira mari kindu giki mari kindu kimwe na muno makiria ugaga ati ithuothe tukorwo turi thutha wa William Samoei Ruto who is the president of this nation na ndathikiriria andu ni marathie manyitite ohoro ucio tondu campaign ciathirire no hindi ciothe after campaign andu makona ruo ruingi muno kuri mundu ni ahotirwo mundu ni ahothire indo ciake ndahotire no riu tondu undu ucio ni uthirite ona Saturday deputy president ni ari mathiko ma kuria gwa Nyeri Mwangi kuria Nyeri tondu ni athikagwo na ona former president ni okite no ngithikiriria uria deputy president augire hauri augire kone ya kumukorete tiga president the former president okite agicoka akiuma hau agithie kuria kwa kuria Kipipiri kwa mathiko kwa it was just a memorial service ya the late mutumia wa Amos Kimunya na akiuga kone gukorete Uhuru wa Kenyatta ri ningiamugeithia na ningiamwira riu tunyitane na ni ndikoragwo na uru na no nyende tunyitane turi ithuothe nigetha tuhote guthie na mbere tondu tungiaga kunyitana utie tungithie na mbere ona utingiheo gitio especially guku gikuyu-ini tutingiheo gitio na ithue kuria kirima-ini ithuothe turanyitana tukauga ati gicego gitikoragwo na ndurume igiri ikoragwo na ndurume emwe o hindi ciothe na riu kuri na ndurume emwe William Samoei Ruto uria ungi ni mundu wetagwo Rigathi wa Gachagua na thiini wa kirima-ini gutiri mundu ungi number 2 the deputy president ni Rigathi wa Gachagua no cio niwe mutongoria witu kuria kirima-ini na Rigathi wa Gachagua hindi ciothe arugama augaga to support president William Samoei Ruto no ngirora hindi ya 92 andu ni magayanukite muno ungirora hindi ya campaign-ini tondu hindi hiothe thu citeithikaga riria andu mataraiguana tukikayanuka kukigia na andu Murang'a mari kando makanyitana kundu gwetagwo Kiambu na ithu andu Nyeri tugikorwo tunyitite andu Murang'a na manyitite Kenneth Matiba na ithu andu Nyeri tukanyita mundu wetagwo Kibaki ni undu wa kugayanyuka yo ri tukiaga kuoya utongoria ona tutingiheo gitio no riu andu manyitanite ni maheo gitio ona indo ni ciukaga muno metha-ini na ni muthikagiririe mwetia kindu ni muonaga tondu ni muikaine ati inyuĩ mwaragia kindu giki kimwe mugikuyu nagwo tatanginyitana na ni njui andu aingi mamakire muno tondu andu meciragia ati mugikuyu ndaga support president William Ruto maugaga ati ithuĩ no kumuhenia turamuhenia but it was a surprise tondu kura iria nyingi muno mugikuyu aire William Samoei Ruto ciaumire kuria gitaro-ini ya kirima-ini no riu nake mugikuyu uyu ngorie mheshimiwa Gichuki nionete value ya kura ciake 47% majira ni 47% nio kura cio thini wa guthura thirikari ino tondu ndamathikiria ndathie kuria ni mekunjira itwerirwo tauni tweritwo horo wa GMR mbeca nini muno iria we na ngucia we murimi kuria Nyeri ugikira muhuko na maundu ta macio ni tweritwo horo wa ngarama ya uturo no amathikire ukaigwa ta kuraritwa kwina mwihoko ati ni gukwagira na uhoro wigie kuhingio gwa ciaraniro tariria hau mheshimiwa Gichuki ni njue kwina mwihoko muno tondu wa mbere ungirora in 12 in the last 10 years ungirora ciringi ya Kenya ikoretwo yagite hinya ithiite yagite hinya hari dola igathi yambateire ciringi ya Kenya igakorwo itari na hinya na ona thirikari iyo ingi nitwaugaga muno tukauga ati the cost of living ni thire iguru muno tukanegena muno na iria twathurire thirikari ino ya William Samoei Ruto hindi ciothe thirikari njeru ona ungirora hindi ya Mwai wa Kibaki aingira andu ni manegenaga muno ona makamuhura muno makarigwo nginya ithuĩ Gikuyu tutiamenyaga no ni hindi yakoragwo agifix maundu na magikinya handu tukiambia kuona matunda maria wira uria Kibaki arutaga riu thirikari ino ya William Samoei Ruto aingira no nginya hindi ciothe ona ndi mbunge miaka yako ya mbere ni kuhurwo ndahuragwo tondu andu makorwo magiciria ati waingira maundu ni kuhinya batoni maundu makambia guflow no nginya ugie na structures ugie na mawatho ugie na andu aku mamenye wira nigetha muthie mukinya makinya maria magiriire riu ndirona Hawaii dollar irahingire na 141 2 weeks or 3 weeks ago
irahũraga 160 kindu ungirora kwina ina icenjetie na percentage ya kindu 12.5%. Ni kuonania ati riu angikorwo ciringi itu riu nigite na hinya ni kuga ati riu ona indo iria mundu ma importaga indo cia thitima tondu indo nyingi tukiimportaga koguo the cost of indo icio ri iguthie thi na koguo na ithuĩ ciri riu tukahota kugia na kindu muhuko ona indo iria tutwaraga na nja ri tukahota gutwara indo nyingi na nikio ronire nginya ona horo wa thirĩ uria uyu wa Eurobond ya dola ira ciringi ya Kenya ragire hinya twahota go save kindu bilioni 700 nicio irahonokire koguo ru bilioni macio 700 ri cigucoka thiini wa economy-ini itu na cihote guthie na mbere koguo nie ni ndiramenya kwina mwihoko na maundu maria mothe William Ruto eranĩire horo wa affordable housing ndakiambĩrĩirie andu matigagiciragia ati no kuga arauga ndoragithe ndirakĩambĩrĩirie guikuruka riu macio no makinya na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kwina mwihoko kitucoke hari affordable housing ndaguthikĩrĩria mheshimiwa Spika ndĩrona ona ene wendete horo muno wa affordable housing nyumba ici irakwo mĩgũnda-inĩ ya thirikari ĩtigwa ona utuka watho ni urahitukirio hwae ni mbunge no ya kawaida riu guthie mbunge ya kuri ma senators mawariririe andu makoto makijuria atiriri tondu nyumba ni cia kuthirika mugunda-ini wa thirikari ri thirikari ingigacenjia ikungioka mundu utekwenda uguo hagathie atia haya number 2 turenderio niki nyumba ici na ni gwakwa cirakwo ni andu aria mararengwo mishara tanie nayo ndecio na nyuo murengagwo mbeca ici 1.5 cia gwaka nyumba tageri gututhereria handu hau mheshimiwa Spika Gichuki wa mbere ro ngwire thirikari ndiri biacara ihuraga thirikari ndiri mbeca ciao ikoragwo nacio thirikari ihuthagira guteithia wanjiko kana mwananchi na revenue area icollectagwo by way of taxes na nithiite mabururi maiganona na riu recently ni njiriga guthie Ethiopia na ni Ethiopia turiganitie haha uguo Ethiopia ungirora nyumba icio ni ikoragwo ire nyingi muno na hindi ria kwagia na nyumba cire hamwe nyingi wa mbere uhoro wa sewage uhoro wa mai uhoro wa thitima andu acio the wa mbere ni wambaga ukahutha ningi kwagia na nyumba icio nyingi cire handu hamwe ri nginya uhoro ta biashara hau ni hagia mundu ugia na supermarket hagia mundu ugia na thibitari nginya cukuru ni wakora hena cukuru hau hakuhi koguo ikamba iga create employment ungirora uhoro ucio na wagweta kiuke uga affordable housing ni andu igana na nigukuria umuthi ni andu igana umuthi mari mundu ikaraga gwake andu ari ingi muno percentage iri nene ni andu aria makoragwo makomborete gwa guikara no riu haha cirakwo nyumba tukarengwo kanyamu kanini ni undu wa mundu uria utangi afford kwigurira mugunda mundu utangi afford kuyakira nyumba yake na ni ukarehaga tubeca twaku tunini kindu milioni 4 ukagia na gwaku mucii undu uritagirwo na nikio urakorwo kiugo kiu kiretwo affordable housing Singapore is another country na ni Singapore nega bururi kanini muno kaigana ta Nyeri ta Nyeri rio thente Singapore ta kaunti imwe na ongerora kugutire mundu takoragwo agiikara andu maikara gwake na thirikari ni ya mbiriirio horo ucio muno na mbeca iria ciakire nyumba icio ni iria ciakoragwo in form of taxes ungirora to model ya tugeretie kuhoya ona no Uhuru Kenyatta kaigi ageragia ni ya Singapore ungithie Malaysia bintu Malaysia ona kuona uguo kuhana na good example da kweha turiganitie ha Ethiopia no ni gukora Uhuru ndaturegaga mbeca agiaka ndaturenga nake gutire kindu nake ndakire ni ciaremire akire kindu kinini muno ni ciaremire na riu urakora riu President William Samoei Ruto nyumba cirakwo every sub county ni ukorwo na nyumba icio igiakwo koguo ni kuona ni ati gutire mundu utari koragwo in the next 20 years
gutiri mundu tarikoragwo na nyumba yake handu arikoragwo na guku cirako ni kwa thirikari cia county ni kwanyu ni thirikari reke njuge kaundu karia mundu ekaga ari wabici-ini ri ti kaundu gake nyumba icio ni cia thirikari ciragwo migunda-ini ya thirikari icoke cienderio andu igucoka cienderio andu tondu ona ni ciakitwo kundu kuingi ona haha Ngara no hari nyumba ciakitwo riria former assistant minister etagwo Margaret Wanjiru akoragwo mwena wa housing na cikienderia andu ciarikia gwakwo ri ikanengerwo andu ikenderia andu koguo ukaown rightfully nyumba iyo igakorwo iri yaku tondu wamirihira haya good thank you muno tugathi na mbere na Ndereti no mheshimiwa Gichuki Spika wa kuria county ya Nyeri undu ungi ukoretwo ugithumbura andu itu matũũra-ini ni njohi ndathikiriria ngaigua Nyandarua ni meriga kwitukia na no ndiretha ona Spika wao Waiganjo ariuka ha muthenya umwe nigetha twari uhoro wa watho ucio kwa wa njohi kwanyu mureka atia kurwa na njohi mheshimiwa tarau muthenya wa ira wothe kuma kiroko thaa 3 turaragiriria uhoro wa bill ya alcoholic control bill ya kuhoro wa kuhurana na njohi na reke njuge gwitu assembly ya Nyeri bill iyo ni yukite already mbunge witu nego ka first reading yoka first reading tugacoka tukamitwara to niguo standing orders ciugaga na watho nginya constitution ikauga ukamitwara for public participation ni twikite public participation muigi ukaheana maoni mao uria makwenda na next week turatanya yuke for second reading coke thie akokuri na amendment cigwikwo tuthie committee of the whole na tumehitukie twarindire muthenya ira wothe tukiaririria uhoro wa bill iyo tugithie close by close nigetha tuhote tugie na consensus na nikio raigua gwitu Nyeri tutiroaga twambaga ikana tukaiguanira maundu tukamenya nikitwa andu maraririria ona umuthi no turathie na mbere MCA ya Nyeri maikarite handu turia makimithie haria turatigarire ira nigetha next week yoka ri andu makorwo maiguanire kiria marenda kieherio gikeherio kiria marenda kiongererwo gikongererwo tondu turaririria uhoro wa kumba njohi tondu uhura kuma manufacturing mundu uria ura manufacture njohi ni arathondeka njohi ri yagiriire mundu uria nake urakua njohi ri ni aramikua uria kwagiriire mundu uria ureka hawking ri ni areka uria kwagiriire mundu wa kwendia ciriendagia atia ni mathaa mariku njohi iyo iriendagirio tondu ndungikenderia ciana cia below 18 years na uhoro wa nginya wa enforcement na muno tondu njohi ithukagira uhoro wa kindu gitagwo adulteration kana kumikira components iria itagirire nacio iroraga andu ngira muthenya uria ungi kuria Kenya no ni andu uria marakuire na kaingi ni youth irakua no kona generation itu ni irathira na muno uhoro wa nyui wa njohi ukoretwo muno kirima-ini ndiwe niki yokire na guku muno riu turagereria kunyihiria maundu macio ati unginyitwo umuthi uyu ugithondeka njohi itagiriire na wikirite nyamu itagiriire citahitukitio ni Kenya Bill of Standards we no uhurwo fine ya milioni 10 kana oho miaka 10 unginyitwo ukimiendia no uhurwo fine ya milioni 2 kana oho miaka itakiritie miaka 2 we kwendia mathaa ma kwendia namo magacoka magastreamlainwo kuria rendagirio uhoro wa tu wine and spirits tuigana bafu twendagirio njohi cia ibango tu kuria matũũra-ini kuria centers in the village macio ni maundu magukorwo makieherio tondu kuruho njohi cia ibango cikoragwo cikigia na njira igoka igathukia andu aitu koguo ithuĩ turamirora muno na ndenda gukwira by next week tukirikia ithuĩ twakorwo tuhitukitie watho ucio nigetha uthie wikirwo kirore thou enforcement agencies mahote guthie kurora na nginya uhoro wa licensing riu ni uriroragwo muno urithiaga wa mbere ukienda license yo gathie thiini wa sub county kwagia na committee ikareceive applications ikarora kana wagiriire mundu wothe urenda gukorwo na license ya kwendia njohi
maritwa make magacoka magekirwo manyita applications magekirwo o kuria guothe arenda kwendagiria njohi iyo muingi naguo ukainvitwo ungienda ku object uge ati mundu uyu ni akamitugo itagirire ndendagia njohi itagirire wina right ya ku object committee ona rora maundu macio yathikiriria igacoka atware riu kuri county committee area ri county iyo riu niyo riheanaga uguo hena mutaratara niguo good thank you guciria tukwamba gwikiria nigetha mheshimiwa Gichuki Spika wa county ya Nyeri ureherwo tumacani Nyeri kwi macani na kahua na nie guda tumai twacokereria muroreri ni tuguthi na mbere na Ndereti ino na thini wa studio tuna mheshimiwa Gichuki wa Mwangi Spika wa county ya Nyeri na hau kabere akiri mujumbe kuria kundu gwitwo Tetu ni ndarora ciuria cianyu na maoni manyu kwitukira 22488 ni namba yakwa ya SMS na ona twacokereria gwajia na kiurio ni mundu wikuria Nyeri town na uyu aroria atiriri agiko nyumba cikama akang'ethe cikodio milioni 4 nyumba ri ni hasura uri kukuhota ni kiuria maroria na mheshimiwa ni gutucokeria tita guko kumago